mamwe ma maria tuguthagathagiire mohoro matũra-inĩ. Maabitha DCI kwambĩka ũthuthuria wa ũrĩa mũrwaru ũmwe aroragirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ mũrwaru ũngĩ ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũheana mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ maabitha a borithi rĩrĩa marahũthĩra mĩcinga. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara kũrekererio na bodi ya ciringi 50,000 igoti rĩgĩeterera kũheana itua rĩa kana nĩ gũthitangwo na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ Kanasha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Moshari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũnga mahũri mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa, mũrwaru ũrĩa ũroragirwo mũthenya wa ira arĩ ward-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ndũmĩrĩri-inĩ ya DCI ĩtarĩirie thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ maratongirwo nĩ thakame ward-inĩ ĩrĩa Maingĩ arakomete. Macuka maihũirwo nĩ thakame na gũcoka gũkũrana Maingĩ arathecetwo na kahiũ ngingo-inĩ na kahiũ kau gagateo nja wa dirisha hakuhĩ na harĩa arakomete. Wambui wa Njuguna arĩ na riboti ĩno. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ nĩ arĩkĩtie kũnyitwo na kũhingĩrwo, rĩrĩ rũhonge rwa DCI rũreka ũthuthuria makĩria. Edward Maingĩ aramũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ward-inĩ namba 7 na aroragirwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma 8. Ringana na ndũmĩrĩri ya DCI, Karobotore nowe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Gilbert Kinyua ũrĩa nake woragirwo na njĩra o ta ĩno mweri wa kerĩ mwaka ũyũ arĩ wadi namba 7C thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtarĩirie njũragano ĩyo ĩratabanirio gatagatĩ ga thaa 7:30 na thaa 8, amu bamĩrĩ ya Maingĩ nĩ ĩramuonete mbere ya thaa 7:30 na thutha wao kumagara, nĩguo mũndũ wa gũthambia aracokire gũkora thakame nja wa wodi ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 8 kũrĩa aramenyithirie aruna ake. Mwĩkũĩrwo Karobotore akoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, athuthuria magĩtarĩria mararũmanĩrĩire na matata ma thakame marĩa marathiĩte nginyagia hakuhĩ na wodi ĩrĩa Karobotore ararĩ, marona tari irarĩ na thakame, na ningĩ kahiũ karĩa karahũthĩkire gũtabania ngero ĩyo karoneka gatetwo nja wa dirisha hakuhĩ na harĩa Maingĩ arakomete. Ndũmĩrĩri-inĩ yao, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta nĩ orotete rũhonge tore gũkuruhanio tarire thibitarĩ ũyũ ũthiĩ na mbere na gũikara na mwĩkũĩrwo nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria makĩria thengia wa gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ arwaru. Mwĩkũĩrwo ũyũ rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ Nairobi, rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Kipchumba Murkomen nĩ aheanĩte mĩtaratara ĩrĩa rĩu ĩrĩhũthĩkaga nĩ maabitha a borithi rĩrĩa marahũthĩra mĩcinga. Mĩtaratara ĩrĩa ĩneanĩtwo kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja ĩtanyĩtwo kũrehe ũigananu na gũtigĩrĩra waragania na ũigĩrĩrĩki nĩ ũrathingatwo mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya borithi na ningĩ gũthingatithio gwa gatiba ya bũrũri. Rugarĩ ũrĩa ũng'etheire rũhonge rwa borithi rũgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ
Rĩu thirikari nĩ hiũkĩte na mĩtũkĩ na gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ maabitha borithi rĩrĩa marabatara kũhũthĩra hinya na mĩcinga wĩra-inĩ wao. Kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, rĩu nĩ nginyagia rũhonge rwa borithi rũtigĩrĩre atĩ mĩtambo ta kamera cia gwĩkĩrwo nguo-inĩ nĩ cirahũthĩka, gũkorwo na kamera cia CCTV na njĩra ingĩ cia kuoya ũira kũhũthĩra mĩtambo ĩno arĩ njĩra ya kũrehe waragania na ũtheri na mũno rĩrĩa borithi marathuthurio. This is the first policy directive I'm giving since I became CS nearly 8 months ago, and this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Ningĩ mĩtaratara ĩno yugĩte atĩ borithi nĩ nginyagia magathingataga icunjĩ ciothe cia watho magĩtua itua rĩa kũhũthĩra hinya ũrĩa mahetwo, na atĩ gũtirĩ hinya ũbatiĩ nĩ kũhũthĩka rĩrĩa mwĩkũĩrwo aikio ngono. The policy will be shared officially with all of you, and the contents of that policy will then be cascaded down the framework. Station. I thought it was necessary to mĩtaratara ĩno ningĩ ĩgĩatha maabitha borithi kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa IPOA ũndũ ta ũcio wahanĩka. Now IG can have something to work on. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG properly one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the Constitution. Matirĩ na ngũĩ, mĩtaratara ĩno yugĩte atĩ borithi nĩ nginyagia methe njĩra itarahũthĩra hinya, na angĩkorwo hinya nĩ ũkũhũthĩka ũkorwo ũtarĩ mũingĩ. Maabitha borithi arĩa manyitĩkana makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku marĩthuthuragio marĩ ta mũndũ kĩũmbe, na rũhonge rwa DCI naruo nĩ rwathĩtwo gwetha maabitha makinyanĩirie ikĩro cia gũthuthuria nĩguo riboti cia ũthuthuria cikaneanwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 50,000 nĩguo kũhe kanya igoti gũtua kana nĩ abatie nĩ gũthitangwo na mahĩtia ma ũcogeri kana ca. Kĩhara arekereirio nĩ mũcirithania wa igoti nene Benmark Ikofi thutha wa kũrara thero ũtukũ wa ira. Mawakiri yake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njiru makĩendekithia igoti rĩtigetĩkanĩrie na thitango iria athitangĩtwo nacio. Thutha wa ndũgamano ya mũthenya wa ira kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara arakorirwo agĩikio ngono nĩ abithaa rũhonge rwa DCI na kũrora ceceni ya borithi, ũmũthĩ Kĩhara nĩ arũgamirio mbaũ-inĩ mwena wa Milimani, mwena wa thitango kĩmũkuruhania na mahĩtia ma ũcogeri ngũĩ. Ona kũrĩ ũguo Kĩhara ndanetĩka thitango iria arathitangwo nacio cia ũcogeri wa ngũĩ thutha wa mawakiri yake kũregana na thitango icio na kwendekithia igoti rĩciteanĩrie rĩkiuga itirĩ na mũthingi na iraterevwo kĩũteti. This is nothing, Your Honor, nothing short of political persecution which this country cannot accept. We have a concern with that. There is nothing insulting on the face of this. There is nothing abusive. And with tremendous respect to the office of the runner DPP, this is the kind of offense that used to be charged, that usually is used to charge a drunken man, the drunken man in a market center. Wakiri yake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njiru magĩtĩtĩrĩria atĩ thitango ici nĩ ciagararĩte ihoto cia Jane Kĩhara na wĩyathi wake wa kwĩyaria. That when seated there, Your Honor, you are bound by the values of human rights. And where do you get these values from? The Bill of Rights. So are you then supposed to apply the Bill of Rights selectively, exclusively, and in a limited manner? So we urge that you order immediate release of Honorable Jane Kĩhara and to
And we ask our colleagues in the political space to just adhere to the Constitution. That's all we are saying. Mwena wa thitango gitongorio ni Victory Owiti ukiuga ona kurwo kwina wiathi wa kwiyaria kuri mihaka iria mundu atabatie gukira. I've never been booked, so nimefika climax. Kwa hivyo mtu akifikiria atanyamazisha ajue amesahau. Tena niambie President Ruto, with Ishongwa as your friend, you don't need any other enemy. With Ishongwa around you, you need no other enemy. Arathitangwo agikuruhanio na ucogeri wa thayo wa muingi na njira ya gukuruhania thirikari na uhuthiri wa nyanake iria ciakorirwo igithukagio indo cia muingi, akiuga ciatwaragwo na ngari cia thirikari na makiria bathi ya NYS mwena wa Karagita, akierekeria kiara kuri President William Ruto. Wakili yake makiuga aragagio ni tondu wa murugamo wake wa kiuteti na ndeto iyo ndirigaine nginya na gatiba ya 2018. It follows therefore, Your Honor, that with the enactment of the new constitution, the ODPP who has brought us here this morning ought to have been alive to the provision of section 7 to the 6th schedule to the constitution. If there was a law existing before this constitution, then read it with the necessary adoption, alteration, or amendments to bring it into conformity with this constitution. My age ni hii to fight for Kenyans, to fight for my people. Hata kama ningewekwa cell wiki mzima, I am prepared. Cira uyu gacokereria tariki 29 mweri uyu riria igoti rigatua kana mũmbunge Jane Kihara ni abatie guthitangwo na thitango ici kana aca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tugitigana na icio ni ati gukirete kiha itũra-inĩ ria Kimiritia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe gũthecanga mũtumia wake na kahiũ ngingo-inĩ na ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ na gũcoka kwĩitĩra mũgũnda-inĩ gwake. Kũringana na andũ a itũra, ngucanio yao ĩrakuruhanio na gĩthomo kĩogomu kanitha-inĩ. Kimiritia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro no kĩhana maithori, aikari magĩcakaya ngero ĩratumũkire mũthenya wa ira rĩrĩa mũndũrũme ũmwe arathecangire mũtumia wake na kahiũ ngingo na kũmũtiga hatĩka-inĩ nene makĩria. Thutha wa kũmũthecanga mũthuri ũcio kũrĩkanĩte ta John Mwaura aracokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita ta ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũihũirwo nĩ marakara ũratarĩria. Hiyo mama alikuwa anafanyia watoto wake kazi, anapewa kibarua na akaweza kununulia watoto wake uga. Sasa mzee amekufa, yeye ako hosi, watoto hata sijui wataenda aje, na tuko na msagao kubwa kwa sababu hii ni mambo mazito. Mwaura rĩkanĩtie akoretwo na ngucanio ihinda iraya na mũtumia wake igie kũrĩa athiaga kanitha, gũkĩrĩkana mũthuri ũcio akoretwo agĩteta nĩ mathomo mogomu marĩa makundagio kanitha-inĩ ũcio. Last Sunday walikuwa wamepigana na bibi yake huko kwa kanisa, na pastor wa hiyo kanisa na bibi wakampeleka kwa police station. Sasa police station wakati aliandikiwa P3 alipelekwa hospitali, alafu akaambiwa aende afanye hiyo x-ray ya kichwa. Yeye hakuwa na pesa. Kwa hivyo inaonekana depression ilianzia hapo. Mamwe ma morutani mogomu marĩa merĩkanĩte kũheanwo kanitha-inĩ ũcio nĩ aciari kwaga gũthomithia ciana. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo ira mũciĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa ciana 8 mũciĩ-inĩ ũyũ itathiaga thukuru ta ũrĩa maratarĩria. Rĩu agathiĩ na kũu gĩthũra kanitha na akarara na kũu, agoka ta wiki ta igĩrĩ agoka. Ndamũthaitha mũndeithie gũcoka thukuru tondũ ndatigire ndĩ mwanake mũnini na no njende gũcoka. Ndatigire thukuru form 3 nĩ ũndũ wa kiugo kanitha, tondũ nĩ twathiaga kanitha ĩyo tene. Ndĩ form 2 nĩyo yatũmire baba kuuga ndegũtũrĩhĩra school fees. Niĩ nĩ ndacokire ngiuga atĩ ndigũthiĩ kanitha ĩyo, no nĩ ndacokire rĩngĩ. Rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũrahoya ũthuthuria gũtabanio kanitha-inĩ ũcio na kũngĩhoteka ũhingwo nĩguo ngero makĩria itige kuoneka. Kama unaona wale watoto sasa tumewachiwa, unaona hii
mama yetu, mama mkongwe. Sasa sijui tutafanya namna gani. Omba serikali iingilie kwa sababu sioni ati watu wanasema ati wanaomba Mungu ati na huyu ana hii pasta anawaambia watoto wasiende shule kwani kuna future. Mutumia wa Mwaura thiĩte na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Gatũndũ rĩrĩa ũthuthuria makĩria ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha hau na nĩ tũgũkĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkũrũgama na hihi ũthuthurio na wa kanitha ĩyo ũgĩtabanio. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Whoa. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Nĩ ihoru maita merĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩgũthiĩte kũruta mwendwa wao mocarĩ-inĩ ya Montezuma mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Keno. Kĩeha gĩkĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno thutha wa atumia erĩ arĩa kũratuĩka nĩ anyina ũmwe kũgũthwo nĩ rori magĩkĩra barabara gũthiĩ mocarĩ-inĩ ĩyo, tũrĩa twamenyithio nĩ Wanjeri wa Kariũki. Rũcinĩ rwa mũthĩ thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Keno nĩyo mũtino ũyũ ũhanĩkire nja ya mocarĩ ya Montezuma mwena wa Kabati. Mocarĩ-inĩ ĩno nĩ kũgĩaga na mũhatĩkano mũnene rĩrĩa andũ marathiĩ kũgĩra mĩĩrĩ ya andũ ao. Andũ maigaga ngari mũkĩra-inĩ ũcio ũngĩ wa barabara na gũkĩrania magũrũ, na ũguo noguo kũhanĩkire ũmũthĩ. Atumia acio erĩ arĩa kũratuĩka nĩ anyina ũmwe magũthirwo nĩ rori na ũmwe akua hau hau, ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Ndereba ũyũ wa rori nĩ uma na mahĩtia tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega, atumia acio nĩ gũkĩra magũkĩraga barabara. Erwo a slow down lakini hakusikia. Mpaka ameambiwa mpaka mkono simame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa dereva tawa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara akakuja kama amewagonda. Ni hali na thina tondu na ria yakaguha ni twarithagira Ngai tukamuria yoka haha ko hena thina tondu ati kiwanja kiria kiagiriire na ni hongete hagoka andu mathina ta tutu na riu ndagika-inĩ ici harithia maukite kugira mundu ni turakihoya Ngai atuiguire tha na turirikane na nigira twehererie ndinene ya mucukani to gutie kindu kiuru gioka kurora muku ukakugira mundu gakora ni mundu wa nyinyi ni akua. Nĩ hekĩrĩtwo cuma cia kũgirĩrĩria andũ gũkĩrania barabara-inĩ ĩno na igĩcoka kũgũthwo na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena rĩu marenda hekĩrwo ndaraca yao igũrũ, ũndũ ũrĩa andũ matarahĩtĩkanaga na ngari.
agä na å horo å cio wa gå thondekera andå parking nene na nene, na agä na å horo å cio gå ngä hotekeka må no athondekere andå bara bridge ya gå kä ra mwena å rä å ngä. Koguo ingä å ria thirikari kana ene mocarä no nä wega makorwo na ihinda rä a gwä kä ra bridge handå haha, tondå handå haha nä hakuä rä irie andå aingä må no, mekä re bridge kana mekä re bump na kå rä a thutha kana na harä å guo nä getha gå korwo na å horo wa gå save mä oyo. Ingä hoya thirikari ä kä re footbridge haha Mountain Zuna nä getha andå arä a maroka kå ruta andå ao makaga gå ka kå ruta andå arä a makuä te nao magacoka magakua magaingä rio ro mocarä ĩno. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kagotheka rĩrĩ rori ĩrĩa ĩkuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ ĩgĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Samuru Gĩtuto Gatanga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa aruti wĩra a maĩ-inĩ, thirikari ya Kenya nĩ yũrĩtio kuoya kamweke gaka na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ megwatĩra mawĩra. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa maĩ-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na colleges na universities nĩguo gũtigĩrĩra mathomo maya nĩ matabanio mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhe kanya mbeũ njĩthĩ gũthomera kothi ici ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wambui wa Mwangi. Mawĩra ma maĩ-inĩ nĩ makoretwo magĩbatarania na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wongerereku wa biacara cia kĩmabũrũri, ĩndĩ aruti wĩra makanyiha kuona ti andũ aingĩ mathomeire mawĩra maya. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũtonga wa maĩ-inĩ makĩendekithia thirikari kũnyitanĩra na mathukuru marĩa mathomithagia kothi cia maĩ-inĩ nĩguo gũtaha mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra. Wa Africa na Kenya, percentage ya mbeũ njĩthĩ nĩ over 60%. Na ithuĩ ta university, kĩrĩa tũreka ta university nĩ gwetha solutions. Ithuĩ tũtirĩ part of the problem, tũrĩ part of the solution. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa mathomeire kothi cia maĩ-inĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Pioneer mwena wa Ngara, Nairobi, Vice Chancellor wa yunivasĩtĩ ĩno Professor Gideon Maina orotete bata wa mathukuru maya kũgĩa na mĩtaratara ĩngĩringana na mawatho ma thirikari marĩa marahutia ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa no gathirange nginyagia rĩu na ũrabatara aruti wĩra kwa ũingĩ. The Kenyans kind of training institutions nĩ tũrenda ku work very very closely na thirikari na other industries nigetha na nĩ tuonete that support from Kenya Maritime Authority nigetha to create these opportunities for our young people. Professor Patrick Ntoja nĩ director wa thukuru wa ũrĩithia wa thamaki na kothi cia maĩ-inĩ agĩkĩra ũira atĩ kũrĩ na mwanya mũnene mũno wa mawĩra marĩa marĩ kuo ma maĩ-inĩ ũkĩringithania na arĩa mamathomeire. These are good opportunities for our Kenyan people, our Kenyan young people, because as we are looking for other opportunities in other countries, at sea is different. That money comes directly home. And they don't spend it in another country, pay taxes and then or consume, and what remains they send, like the diaspora foreign incomes. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Pioneer University makiuga ũrĩa meheanĩte mĩĩrĩ na meciria nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. You can't go wrong with maritime. That's one thing I've learned. Maritime is the way. For me, I'm very ready to conquer the sea. And I'm so sure if I conquer the sea, I've conquered the world. So for me, I think I've achieved what I wanted. And I'm still looking forward. This is just the first step. It's just a junior position that I've done. So I'm looking forward to achieving the higher positions, the captain. It's a good career in terms of exposure, good money you can do, plus even you can advance in the courses. So if you wanna have good plans, you can advance in the courses. So you can even become a captain, you can become an engineer, big engineer in the ship. You can even own a ship management company. Yeah, it had challenges, but they were not bad, we managed. University ĩno ĩkĩgĩa na ngirimiti na rũhonge rwa maĩ-inĩ rwa Kenya Maritime Authority kũrĩa makoretwo makĩgwatĩra mathomo marĩ na ũigĩrĩrĩki na magwĩtĩkĩrĩka guothe thĩ yothe. Arutwo aya marĩ a mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũhumbwo thũmbĩ ya gĩkĩro gĩkĩ.
wakeigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Riboti yo ya Wambui wa Mwangi niyo yatukinyiririe ihinda ria gutiriha mohoro matura-ini hwaini wa umothe. Wona cianda thaa ithatu ni tugukorwo tugikunengereria mutamburuko mugima wa riboti icio na ingi iria turathii na mbere na guguthagathagira na no ni tugukorwo twi nawe. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na tuma na Nyambura wa Mochari muthathauri na njĩra ya ciĩko tucemanie thaa ithatu. Muthegi wa ruriri. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ ithatu ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Greening Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. Butter more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Mwiroreri we mwega na tugia Kenya ngima umuthi twina Ikuru County kurukoretwo kure soi twakinya na twakinya mbura yanjia kura. Ndimwira tutioraga kuria mundu umite na wakanitha iriko ni wadini iriko tondu tuithagia mundu wothe waretwo murwaru akagambe cia thibitari. Ndari kuria Mombatha utako Bombolulu ndari na muthuri mwa kuma kuria Tharaka Nithi turamutwara thibitari arekwo surgery aretwo Kome. Turathi kuria kundu gwitagwo ningi Kilifi twina Said aina tumor nene muno ya keloids turamutwara thibitari arekwo surgery. Ningi turathi kuria Baringo Tiati turashia na igiri twashia na Nairobi tureka surgery ndiramacokia mucii na runia honu. Ningi ndari kuria kundu gwitagwo Western Butula Busia County ndiramwona kiumwe wina keloids
Rekirwo surgery and now he's doing well. Ithuĩ tutiroraga mundu ni wa tribe ĩrĩkũ tondu ni wĩra wa Ngai tũraruta. Na ngagucokeria ngatho muno ni kunyitanĩra na Save a Life. Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Kũrĩa gwatũ mũteithia wa mũthĩni ni Ngai agwatagia ngwatio. Ũmũthithĩtwo gũkũ kwĩna kana karwaru gũkũ ndĩrona kagĩire cancer, twagwacerera tũrĩa kahana tũna tũngĩgateithia. Reke tuone mwana ũrĩa ahana. Oguo come with me ukatukone. Tutembea Kenya nzima na leo tuko Kuresoi. Umetuita hapa by the way. Nani mgonjwa? Miaka ngapi? Miaka 8. Oh, aligonjeka lini? Maliza mwaka. Oh, ako hapa ndani? Oh. Poleni sana. Amelala?